Maya ni mahoya ma rucini maria mari gukinyagirira kuma muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana, tabarira iria we uthia. Wira wa Ngai ni ukoragwo wi mwihitire na ni wega andu aria mekuhota kwambata irima-ini mambata irima-ini, andu aria mekuhota guthie ngurunga-ini mathie ngurunga-ini. Maithori maitu ni megukinyira Ngai, ruo rwitu ni rugukinyira Ngai. Arahuraga roho waku o rucini ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahuka, tugathenjerwo ni ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Githiri. Wananyitwo ni thina wa kurigwo gwika atia, wananyitwo ni thina wa kurania maya ni maundu mariku. Mathaa macio waikarire withikiire, Ngai uyu turacaria wa restoration, Ngai uyu cokagiriria nginya na mathaa maitu ni turenda gucompensate niwe. Thaburi 30 muhari wa 5 amu marakara make no makahinda kanini, inde mituganire yake ni ya guturia mundu muoyo. Kiriro no guka kurarira hwaini na rucini ugukaroka ngemi. Muru na mwari wa ithe witu, abararia guoko gwaku, moko maku wire Ngai itikira gutwarana na nie Mwathani. Ona mahinda-ini maya itari wira, ona mahinda-ini maya ndina mathina maritu, ona mahinda-ini maya ndiratahwo, Ngai itikira gutwarana na nie. Ndukahĩtũkagwo ni mahoya maya. Thana nĩ ciaku Emmanuel wa Ngai, nĩ tondũ Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-ini wa kenda ariguo Septemba, tariki 4 mwaka-ini uyu turi wa 2026, niturakunyita ageni igongona-ini ria mahoya ma o mweri riria rigakorwo ria uhako wa mwanya. Uhako uyu wandikitwo ibuku-ini itheru ria Isaia 10 muhari ka 27 ati ni gugakinya atiri muthenya ucio murigo waku ni ugakuma kiande na muti waku ukume ngingo ni undu wa uria we witiriirio maguta. na kiria Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo ni utondoiraga ni ukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Na angikorwo gutire kwagia mbegu yothe njeri ni yaciarika ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndukareke uhako uyu ukuhituke ugatabanio kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndukanatire. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire, aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. We ũtagũtaraga, we warahũragwo nĩ Ngai, we wĩyarahũraga, we ũkagĩra nĩgetha ũingĩre mĩtambo-inĩ. Tũgĩe na mahoya, Ngai witũ arokũrathima mũno mũno na gwĩke wega. Ngai witũ aromũtoranĩria na Ngai witũ aromũhe hinya, ona aromũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe, nĩgetha tũikarage twĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma rũcinĩ, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhoya Ngai atũmbĩre ngoro njerũ. Create in me a clean heart, O God. Ngoro njerũ, ngoro njega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, nĩ egũtũhe ngoro theru. Ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai wĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya gũtherio nĩwe, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa rũcinĩ rũrũ ũnyite guoko arĩ we, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, ngĩenda gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũgĩa na ngoro njerũ, ngoro njega, ngoro yendete andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Ndũkareke rũrĩmĩ rwĩyugithie ũhoro wa ngoro, tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ tũaine. Nĩ tũiguanaga, nĩ tũthikanagĩrĩria. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme,
ndakiamũra na rĩamũra rĩa matu-inĩ, na ndakiamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetiganĩria moko-inĩ maku, ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ndetiganĩria harĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Na tondũ Baba kĩgongona gĩtheru wĩ mũtheru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Jehova ĩtĩkĩra gũkĩrathima na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũhe ũũgĩ wa wĩra ũyũ, ona ũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanaũruta na ũũgĩ witũ, twanaũruta na meciria maitũ, twanaũruta nĩ ũndũ wa mũcara, no rĩu Ngai nĩ twĩharĩrĩirie kũhũthĩrwo nĩwe, tũũrute tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matũmbĩre ngoro yaguo, kĩgongona gĩaku tũmbĩre ngoro yakĩo, ũtũhe ngoro theru nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, ũtũhe ngoro theru nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho, na rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Twanainamĩrĩrwo twĩcirĩtie nĩ ithuĩ ene igongona, twanainamĩrĩrwo, twanatũũgĩrio, twanetwo marĩtwa mega, no tũtikinyanĩrĩtie ithimi. No we wetwo mwega woigire tiwe mwega, ũrĩa mwega nĩ Ngai Ithe. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega Ngai ũrĩ ũhoti, na nĩ wega Ngai ũrĩ hinya. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani mwega, twĩ moko-inĩ maku. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ wa mahinda maya, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndakũhoya ũhe ũmenyo wa mahinda maya, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa wega waku. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa ma gwĩthara, tondũ ũguo nĩguo mũgambo ũroiga. Atiumai mwĩthare, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, na ĩtanonũhwo, kanitha nĩ ikũnũhwo. Jesu kĩgongona gĩtheru tũteithie gwĩthara. Na ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruwe ya mathagu-inĩ mayo, ũguo noguo Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũgũcokereria arĩa marĩ aitũ, tũgũcokereria arĩa aitũ morire, tũgũcokereria arĩa matarĩ ũhoti, arĩ oru, arĩ ega, tondũ na Jefitha ataranĩirio na andũ arĩa monganagia mĩũkũ, Jehova tondũ aciarĩtwo nja ya kĩhiko. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, na ingĩra mũciĩ-inĩ, wĩra no warutĩkire no thamaki ũkĩoneka. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩiga harĩwe tondũ wĩ mũtheru, twĩiga harĩwe tondũ wĩ mũthingu. Twĩiga harĩwe tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ, twĩiga harĩwe tondũ we nĩwe ũtwĩtĩte, na ũgatũthura na ũgatwamũra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya Mwathani monganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Aya manyitagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, ndĩ kuo kana itarĩ kuo. Ona arĩa manyitagĩrĩra kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndĩ kuo kana itarĩ kuo. Ona arĩa manyitagĩrĩra ũhoro wa magongona marĩa mararĩ andũ, ndĩ kuo kana itarĩ kuo, wĩra waku ndũrĩ warũgama. Ũguo wĩ Ngai wĩthurĩire andũ ake, wĩ Ngai wĩyambararĩirie andũ ake, wĩ Ngai wĩtũgagĩrĩria andũ ake. Twĩ harĩwe tũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia iroto iria tũrarota tũkaga gũtaũkwo, Jehova cia cioneki iria tũrona tũkaga gũtaũkwo, kũrĩa twathĩrĩirio ikuo Mwathani, reke tũtũũre muoyo. Kũrĩa twathĩrĩirio gũthira Ngai, reke tũtũũre muoyo. Kũrĩa twathĩrĩirio gũtherema na tũtirataũkwo na tũtiranyita, Jehova Ngai reke ũtheremu ũcio ndũgatĩre moko-inĩ maitũ, tondũ we wĩtagwo Ngai. We ũheanaga ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto, we ũheanaga ũmenyo, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Kĩrĩa twathĩrĩirio kĩũru gĩtigũtũkora na gĩtigũtũnyita, no kĩrĩa twathĩrĩirio kĩega nĩ tũkwamũkĩra. Twĩtigithũkanĩtie na ona nginya ona arĩa tũciaranĩirwo nao marahoya mĩhianano. Ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, tũkũhoya Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩtigithũkanĩtie nginya ona arĩa twĩtanĩtio nao, arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkeyohithania na kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na ago na aragũri, tũkeyohithania na arĩa
makwendete Mwathani na arĩa mainamagĩrĩra na makoiga Jesu nĩ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano wothe, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Twĩ harĩwe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria mahinda maya Mwathani, ambanĩrĩria na ithuĩ mahoinĩ ma rũcinĩ, marũcinĩ marĩa tũhete twĩ moko-inĩ maku. Tũtongoria rĩwe Ngai, tũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Reke Roho waku Mũtheru atũrute, reke tũhote kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe ya Saitani, tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona mĩrimũ yaku ĩrĩa ũrehaga andũ aku nĩgetha makindĩrie, no ĩrĩ ruo. Tũtigithũkanie na ruo rwa mĩthemba yothe. Paũlũ oigire, wamwĩrire wega waku nĩ ũmũiganĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rathima mawĩra maitũ Ngai, rathima biacara citũ, rathima project citũ ciothe Mwathani iria twĩ nacio, tũhũthĩrie tu no tũhokere project ici. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo.
moime kuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩkĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ mwĩna hinya na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga na ũrĩa ũkoragwo na wĩhokeku mũingĩ mũno
na tha nyingĩ mũno. Ũhana atĩa thikũ icio tũtonanĩte? Mathaa macio tũtonanĩte rĩ, mathaa macio twĩrĩganĩte rĩ, ũtariĩ atĩa na ũhana atĩa? Niĩ ndĩho na ndĩna ũira wa Mwathani, na nĩtwoigire atĩrĩrĩ, tũinanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ngĩmwĩra kũinanĩra nĩ kũrutanĩra ũira, na kũinanĩra nĩ wega mũno, kũinanĩra twoigire nĩ wega mũno. Ũguo ndiũĩ kana we harĩ mũndũ ũinĩire ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna wega wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa gũkorwo thurĩtwo nĩ Ngai na menyereirwo nĩ Ngai. Ũhonokio ũyũ niĩ ndigũtigithĩria kwaria ũhoro waguo, na ndigũtigithĩria kwaria kiugo kĩa Ngai, tondũ andũ a Ngai moigaga atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu niĩ ndigatumia kanua, ha ũhoro wa kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ niĩ ndigũkira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ karibu sana twage gũtumia kanua ũhoro-inĩ wa ũthamaki ũyũ. Wĩ karibu sana twage gũkira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtigũtukania na tũtigwĩka ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, tũgwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũgwĩka ũrĩa twĩtĩtwo twĩke, tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũrathaitha Ngai, create in me a clean heart, O God. Ngoro theru nĩ kĩĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ngoro theru ĩkoragwo ĩgĩcindanwo nayo nĩ ngoro nditũ, na ngoro nditũ ndũngĩmĩona, ngoro theru ndũngĩmĩona na ndũngĩamũkĩra maguta ma gĩkeno wĩna ngoro nditũ na wĩna ngoro ĩna gĩko. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngoro theru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ yamũkagĩra maguta ma gĩkeno, na maguta ma gĩkeno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ndũkanatinde ũtitikanĩtie maũndũ, tondũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kwambata twambatĩte rũgendo rũrũ, na nĩ tũratobora, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ tũkona Ngai, maitho maitũ nĩ makeyonera Ngai, na ti mũndũ ũngĩ. Na nĩ kuona Ngai na gũikara ũthamaki-inĩ, ti kuona Ngai twĩ kwa ngoma tũgĩthaithana. Nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, na tũtikũhoya ngai cia Baali, na tũtigwĩka ũrĩa Ngai witũ atarenda. Andũ arĩa me ngoro theru matinogagio nĩ maũndũ na matirwaraga mũrimũ wa iguku. Mũndũ wothe wĩ ngoro theru ndarwaraga mũrimũ wa iguku, tondũ nĩ kũrĩ mũrimũ wa iguku wa gũciarwo naguo nĩ Ngai, arĩ ũrutani wa Ngai na arĩ symbol ya andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ mũndũ wĩyethagĩra iguku rĩa ngoro njũru. Mwathani arogocwo. Ndũkĩyethere iguku rĩa ngoro njũru, tondũ ngoro njũru ũtindaga wĩtungĩte ũguo. Ona mũndũ ũgetunga ũguo ndũrenda kũmwarĩria. Mwathani arogocwo. Na kũira tũhũ, gũkũnjana gĩthithi tũhũ. Mũthenya wa mũthĩ rekei Ngai atũmbĩre ngoro theru. Rekei Ngai atũmbĩre ngoro theru. O harĩ ũrĩ Ngai arokũmbĩra ngoro theru. Na ngoro theru ndĩtindaga ĩkĩaria maũndũ ma mũndũ. Ngoro theru ndĩrĩ njuku, tondũ ndĩonaga time. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro njũru, haleluya. Ngoro njũru rekei ndĩmwĩre, ĩ mathĩna maingĩ mũno. No ngoro theru ya Ngai, ona ũgĩthiĩ bara ndwĩtigagĩra, ona ndũbataraga bodyguard, ona ũngĩkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, tondũ nĩũramenya wĩ ngoro theru na ndũiyaga kĩndũ kĩa mũndũ.
Bwana asifiwe sana. Tani ukarora andu aria me ngoro theru haria mathie handu ni mabitaga. Na saini ya mbere ya kugia na ngoro theru ni ciana. Mwathani arotuiguirira tha. Ni ukoraga wendetwo ni ciana muno, ni ukoraga ukirigicerio ni anake na iritu, tondu he kindu marathoma thiini waku gia kiroho. No ungiona magikurira nginya naria magwitaga mama, nginya naria magwitaga tata, urore aria maragukuhiriria aria magwitaga tata, wone uria ona menda muhurwo tubica nao, ona aria mwina o yuthi-ini kanitha-ini ukona ni maragukuhiriria mahenda muhurwo tubica nao tondu wa ngoro yaku theru. Riu no aria makiri ngoro njiru na ngoro nditu, turathaitha Ngai amombire ngoro njeru. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ hau itu eruhite na igakorwo itheru, yongongererwo guthera, utheru wa Ngai wonekane thiini wa ngoro-ini citu. Teka mathabu ma kwanyu mucii tondu nyamba gucokia kwanyu mucii. Niũĩ meciria mothe maria muciaranĩirwo nao. Niũĩ mundu wina ngoro theru igathukio, either ni mutumia kana ni mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina. Ngoro theru ni thukagio, ikamenithio kindu gitagĩrĩire kumenwo. Mwathani arogocwo. Ni tukugitĩra ngoro citu citikae kumenithio kindu gitagĩrĩire kumenwo. Mwathani arogocwo. Mundu wothe wi ngoro theru ni ahurithanagio muno na andu. No ni hari roho ukoragwo wikiritwo thiini wa ngoro theru, roho wa gwitigirwo na roho wa authority. Tondu ngoro theru ni Jesu Kristo. Ndiũĩ kana ni turatwarana. Mundu wothe wi ngoro theru na ngoro itari uru ni ari authority nginya ya kwao mucii, ni ari authority nginya ya wira-ini, tondu ngoro ĩyo ĩkomwandagwo ni Ngai, na Ngai witu ni watho, na Ngai witu ni authority. Mwathani arogocwo. Na authority ya Ngai na watho wa Ngai ni ũrigicagirio ni andu. Tarora andũ arĩa makũrigicagiria, kana ũtindaga ũkiuga niĩ ndimenyaga nĩkĩ ndekire andũ, matingĩithagia makiumĩra wĩra, ona magĩũka gũtirĩ mũndũ wendaga kũndora, ona ndamageithia manjĩra geithĩka nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Ona mũtigĩa na ihinda rĩa kũdiscuss. Ngoro nditũ nĩ ũragĩrwo, no ngoro theru nĩ gũkuhĩrĩrio ĩkuhagĩrĩrio. Ngoro ĩgĩko nĩ ũragĩrwo, no ngoro theru nĩ gwethwo yethagwo. Ona nĩ kwĩragwo atĩrĩ, aiya mũrenda ũguo ĩ, ng'ania ndangĩmũkararia, thiĩi kũrĩ we, nĩ ekũmũthikĩrĩria. Na andũ arĩa me ngoro theru, ariũ na arĩa ithe witũ, ndakwĩra nĩ thũkagio. Ũirũ wa ngoro nĩ ũtwambagio raithi. Ũirũ wa ngoro nĩ ũtambagio raithi. Na ngoro theru ĩthũkagio na njĩra ya kũigua. Matũ nĩ mahũthĩkaga mũno gũthũkia ngoro njega. Inyuĩ na inyuĩ mũthũkagia andũ arĩa mũĩ me ngoro njega, mũkamathũkia na njĩra ya njuku, njĩra ya rũme na njĩra ya rũthũro, mũrotoma na mũharagane. Tondu nĩ wĩra wa Ngai mũkoragwo mũgĩthũkia. Ndũrĩ ũtiganu na mũrogi. Mũndũ ũroka gũkũhe ũhoro wa mũndũ, we harĩ ũrĩa mũĩ, harĩ ũrĩa mũikaranagia nake, mũndũ ũroka gũkwĩra tigana na ng'ania, mũndũ ũcio nĩ mũrogi. Na nĩ mũrogi wa maũndũ me thĩiniĩ mũno, mamwe twanagweta na mangĩ tũgũthiĩ tũkĩgwetaga kahora kahora. Nĩ kũrĩ mũndũ mũrogi wa gwĩkĩra ngoro ĩyo yaku gĩko, nĩgetha ũmene mũndũ fulani, ũmene cũcũ fulani, ũmene tata fulani. Menyerera mũno ndũka-accommodate maũndũ macio, tondu we wĩ ngoro theru. Ngoro citũ Ngai nĩ atũkiriĩtĩre ngoro theru, na ithiĩ na mbere na gũthera, na tũtigathikĩrĩrie matũhũhũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũretĩkania na ũhoro ũyũ. Ta wĩthime nawe
na ciana iria igwĩtaga tata na ciana iria igwĩtaga mama. Amba ũtige gũka kanitha. Kanitha-inĩ andũ nĩ metuaga mũno, maruga-inĩ andũ nĩ metuaga mũno, no kwanyu mũciĩ kĩhumo-inĩ kĩanyu nĩ kũrĩ ũrĩa andũ makũĩ. Andũ arĩa magwĩtaga tata, andũ arĩa magwĩtaga mama, andũ arĩa magwĩtaga cousin, a mĩena yothe, nĩ kũrĩ ũrĩa moigaga ũhoro wa ngoro yaku. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ngoro ya mũndũ, thiĩ kũrĩ ciana iria ciĩtaga mũndũ mama, no thiĩ kũrĩ ciana iria ciĩtaga mũndũ tata. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũmenyaga, ũkamenya ngoro ĩyo ũrĩa ĩtariĩ, na ũkamenya ngoro ĩyo ũrĩa ĩhana. Nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai atũmbĩre ngoro theru, ongerere ũtheru wa ngoro ici. Ngũhũthĩra kiugo kĩngĩhũthĩrwo no mũndũ wa kawaida. You are not badly off. Hallelujah. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na ngoro theru, gĩa na ngoro njega. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Wendo tuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Kiugo nĩ gĩkĩ, gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrerwo ũgĩe na ngoro theru. Ngai nyũmbĩra ngoro theru. Ngoro theru wa mbere nĩ ĩrĩ wathĩki. Ũngĩkona ngoro yothe ĩtarĩ wathĩki, nĩ gwĩtua ĩtuaga nĩ theru. Na wandĩke hau. Ngoro theru yothe nĩ ĩrĩ wathĩki. Ngoro yothe theru nĩ ĩrĩ kwĩnyihia, ariũ na ithe witũ. Ũngĩkona ũtegwathĩkĩra your master, ũkamenya nĩ ũrathũkia ngoro, kana nĩ ũthũkĩtio ngoro, kana nĩ ũirĩte ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngoro yothe ya Ngai, ngoro theru nĩ ĩrĩ wathĩki. Tondũ ngoro nĩwe ĩkuaga maũndũ mothe. Na nĩ ũmenyekanaga mĩkĩre-inĩ ya maũndũ rĩrĩa kwahĩtũkio ũndũ fulani. Kamenyeka mũndũ ũcio ndarĩ ngoro njega. Ona ũrĩa araria ndarĩ ngoro njega, nĩ gwĩtua ĩtuaga. Mũndũ wĩ ngoro njega nĩ athĩkaga narua mũno. Tareke ngũruti ũndũ. Mũndũ wĩ ngoro njega nĩ ateng'eraga. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe wĩ ngoro njega nĩ ateng'eraga. Ateng'eraga gĩthiko. Aigua ũndũ nĩ ateng'eraga. Ũngĩkorwo nĩ ũndũ wĩna ũteithio, nĩ ateng'eraga gwĩka ũndũ ũcio. No mũndũ ũtarĩ ngoro theru, oiga tondũ no ende kũhĩtane, ũburĩmagwo. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa marutaga mawĩra. Nĩ harĩ example ĩmwe tu ndathekire ngĩheo no mũthuri mũrata wakwa. Nĩ andũ tuoĩ mũno, na nĩ andũ marutaga wĩra hamwe. Nĩ ngũmahũthĩra to ti thũ ciakwa, nĩ arata akwa, na ndiramahũthĩra na ũru. Nĩ harĩ mũthuri wetagwo Macang'i, na marutaga wĩra na mũtumia ũgwĩtwo PM Squared. Rimwe nĩ ndaheirwo rũgano ngĩrwo andũ ndaheagwo ũhoro wa kũnyitanĩrĩra.
rimwe PM Squared ni acereirwo ni wira Macangia gigikinya mbere no le twaragia nake twaragia maundu uria mundu anyitagirira muratawe uria mundu anyitagirira mundu ucio ungi ati riria Macangia riria kiona PM Squared ni acererwo hanini ndagika ta 3 kana 4 ni kuingira ingirire wira akiuga atiriri we wambete uikare hau nginya riria ndikuhe rutha uingire mitambo-ini no ira wama ni atiriri ndakinyite akimukaba undu ucio ni wakenirie mundu ucio muno no rutani wa thiini muno andu aingi aitu tutikabanaga ni kwaurana twauranaga nguo andu aingi tutinyitanagirira ni gutharukania tutharukanagia nigetho ni wakiona ona ng'ania ni acereirwo tondu andu aingi matiwe gukabana no andu a ngoro njega ni manyitanagirira na Ngai arathime andu acieri ndahuthira tondu mahuthira ndi kigongona-ini kia Ngai Ngai arathime PM Squared hari ari Ngai arathime Macangio hari ari ni arata akwa na twatungana twi ndugu muno nao na Ngai amaririkane undu ucio ni waingirire meciria-ini makwa ngiona atiri haiya uguo mundu muraruta wira nake mwi ndugu no mukabane na ndangitiga thukania wira Bwana asifiwe sana andu aingi ni guthukania mathukanagia tondu andu aingi ni andu a ngoro njuru na mundu wa ngoro njuru na murogi matire tofauti niguo ndakwira ngoro theru ngoro ya Ngai ni yathikaga no ngoro nditu na ngoro igiko yuragio ngigwite uharagane yuragia ungigwite uharagane Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na mundu wituaga ngoro theru ni ari fitina mundu wa gwitua ngoro yake ni theru ni ari fitina onekaga te ngoro theru tondu wa fitina Mwathani arotuiguirira tha Ngai atumbire ngoro theru no tige fitina cia kugu ukoragwo wira utige fitina cia andu aria utindanagia nao utige fitina cia andu aitura wakorwo wi ngoro theru Mwathani Ngai witu arogocwo muno ni waigua we ngoro ĩyo yaku theru umimenyerere na ndugetikire kwa accommodate giko kuma hari mundu agucenjia uria uwi na uria witikitie ndugetikire mundu agucenjia uria witikitie na uria uwi na ndakwira ngoro theru ni yathikaga raithi na ni iteng'eraga igathike no rero mundu wothe wi ngoro theru ndenda gukuhitiria okorwo gukurutaga wira thaa 4 ona korwo ndegukinya thaa 4 ni akuhuragira thimu yako bui njetera ndagika 5 ndacererwo ni kuma nduire gwikinya magego mukinye wagwa ngigetha atiaga turiso tondu mundu cie ngoro theru na ndenda gukuhitiria ngoro theru ndienda kuhitiria mundu Mwathani arogocwo na ngoro theru ni yohanagira narua kei tuhoe Ngai atuhe ngoro theru tuhote kuohanira tuhote kurekanira to rugendo ruru rwa matu-ini ni ruhuthu ario na ithe witu andu meiguithanitie wega na muru wa Ngai Bwana asifiwe sana na undu ungi wa ngoro theru ndiri cucu ni yohoragwo raithi uhoro-ini wa njuko no gwikirira ikiragira Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno giai na ngoro theru giai na ngoro njega ngoro yendete andu othe ni tondu kiheo ni muoyo ngoro theru ni yathikaga ni iguaga Ngai ona ndiendaga kuhitiria muru wa thoguo
Mũrũ wa ithe ndũngĩhĩtĩria mũrũ wa thoguo. Mũrũ wa nyũkwa ndũngĩmũhĩtĩria tondũ wa ngoro theru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhe ngoro theru. Ngoro theru nĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩkuaga. Nĩkuaga wega wa Ngai na nĩgucagĩrĩria itu rĩa wega wa Ngai. Ngoro theru nĩgucagĩrĩria presence ya Ngai, no ti ngoro ya gwĩtua. Ngoro theru ti gwĩtua atĩ rĩu ũikaraga ũguo we wĩ ngoro theru, ona ũkĩaria atĩ ũikarage ũũ. Andũ a gwĩtua ngoro theru nĩ moĩkaine. Haleluya. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ũndũ ũngĩ wa ngoro theru nĩrĩ kĩyo kĩayo wĩra-inĩ wa Ngai na nĩĩciragia wega. Nĩĩceragĩrwo nĩ Ngai na ĩgakuonia, ngoro ĩyo ĩgakuonia gerera haha ndũkũhĩtia, gerera haha ndũkũhĩtia, na nĩĩrutanagĩria mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhe ngoro theru. Twagaga kũruta wĩra wa Ngai na kĩyo tondũ tũtirĩ ngoro theru. Twagaga kũruta wĩra wa Ngai na hinya na tũkaga gwĩciria makĩria tondũ tũtirĩ ngoro theru. Nĩ gwĩtua twĩtuaga tũrĩ ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrabatara kũhonoka andũ a Ngai. Nĩtũrabatara kumbũra na twĩre Ngai atũmbĩre ngoro ĩngĩ theru. Ngoro ĩkũmũkenia na ngoro ĩkũmũtungata. Na ngoro theru nĩĩrutanagĩria mũno gũthugunda ũhoro wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere. Na ũndũ ũngĩ wa ngoro theru, ndĩrũgamagĩrĩrwo kũruta wĩra. Ngoro theru na nĩ andũ arĩa mandĩkaga marũa ma application letter, akandĩka akoiga niĩ to nginya ndũgamĩrĩrwo harĩa ndĩraruta wĩra. Ndutaga wĩra either ndĩ mũrũgamĩrĩre kana ndirĩ mũrũgamĩrĩre. Ndiũĩ kana nĩ wandĩka marũa ta macio tondũ nĩ ũĩ wĩra waku. Icio nĩ ngoro iria theru. Ngai arotũteithia mũno. No nĩ kũmenyekaga kana ũguo ũrandĩkire nĩguo hana kana nĩguo tariĩ thutha wa gũikaranga hanini tondũ maciaro nĩ monekaga. Maciaro ma ngoro theru nĩ monekaga na rua raithi mũno. No maciaro ma ngoro ĩ gĩko, mambagĩria kũnogia mwene kambuni o hĩndĩ ĩyo. Mambagĩria kũnogia mwene wĩra o hĩndĩ ĩyo. Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũhotanĩra. Na tũrothaitha Ngai atũmbĩre ngoro ĩngĩ theru. Na tondũ nĩ waigua menyerera ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngoro theru ndĩcagũraga wĩra. Ngoro theru ndĩcagũraga wĩra. Ndĩngĩona handũ hakĩhĩtana yage gũthondeka tondũ tiho ĩacainĩirwo njũte. Gũkũ wabici ĩno yakwa rĩ, to nĩ yakwa rĩ, ndanakorwo na aruti aingĩ mũno a wĩra. Na nĩndamenyaga mũndũ wa ngoro njũru na mũndũ wa ngoro njega. Hĩndĩ ĩmwe ndandĩkire manager ũmwe, tũikarĩte nake boardroom harĩa rĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩthengio metha-inĩ ĩno. Ndangĩthengia gĩkombe. Na nĩ mũtumia. Atumia rĩ, ona mũnene harĩ ũndũ ũrĩa aikaraga o ũtumia-inĩ. Ekũhĩtũka athiĩ handũ haraihu, athiĩ akore mũndũ ũrĩa wĩ kitchen, either nĩ tea girl kana nĩ tea boy, athiĩ amwĩte na mũrũgamĩrĩre, ũka woe gĩkombe gĩkĩ. Niĩ ndagĩciragia nĩguo anene magĩkoragwo the. Ngĩandĩka ũngĩ,
o mutumia indo ciĩ metha-inĩ rĩ, ndangĩthiĩ gwĩta mũndũ ũrĩa wĩ riko mutumia kana mũirĩtu, nĩ kũngania onganagia, akoiga nyitĩra ici, agacitwara nyitĩra ici, agacitwara nginya riko. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ acio erĩ no wĩ ngoro njega. Akora metha ĩna gĩko rĩ, kũngĩkorwo kwĩ mũcemanio rĩ, ndangĩeterera metha ĩyo mũndũ wa kũhura oke ahure, tondũ mena bosi yake hau. No ũyũ ndangĩhura, ndangĩhutia wĩra ũngĩ, wĩra wake tu nĩ ũcio. Ũyũ ekuoya gĩtambaya, ũkarigwo katarĩ manager wa mũthemba ũrĩkũ ndĩ nake. Agathiĩ akera mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhura, no karoraga metha ũrĩa ĩhana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ a ngoro theru nĩ metũmaga mũno, na nĩkĩo ndakora nĩ mateng'eraga. Tondũ ndangĩenda gũgũikia irima-inĩ gũtuĩke ndũhurĩte metha. Ndangĩenda gũgũikia irima-inĩ gũtuĩke nduoete gĩkombe. Kabathi nakĩo gĩtikanegenerwo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. We ndiũĩ ũhana atĩa kwanyu wĩra-inĩ. Ta rĩu rĩrĩa ndanaruta wĩra wa security, nĩ twakoragwo na ibuku inene mũno rĩa kwandĩka OB. Nĩ gwakoragwo na kĩndũ twĩtaga taking over and handing over. Nĩ kũrĩ mũndũ waceragĩrwo ndagĩka 2 ũgakora nĩ hand over. Nĩ athire. Na nĩ kũrĩ mũndũ wakoraga ndona ngweterere njũke make sure nĩ waingĩra wĩra nĩgetha ngũhandĩre ofa wĩra wega, niĩ nĩ ndainũka. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrenda gũkinyia riboti we nĩ ũracereirwo indirect. Si unajua hata mimi jana nikihand over haukuwa umeingia. Juu mimi nilihand over exactly 6. Ulikuwa umechelewa, nienda gũgũthitanga. Nĩ ũcereirwo. Rekei tũtige gũkorwo tũrĩ andũ a ngoro njũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro njũru wĩra-inĩ nĩ wagaga gũtherema. Kana no ũngĩtherema to no ũragĩthũkũma ũgastrain mũno. Ngoro njega nĩ tũmaga maũndũ mathiĩ wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ta nĩ ũkarora ona atumia arĩa me ngoro njũru thĩinĩ wa mĩciĩ. Atumia arĩa me ngoro njũru thĩinĩ wa mĩciĩ matiheanaga gĩa kũrĩa, ti atana. Ngoro njũru ndĩrĩ ũtana. Haiya. Ngoro yothe njũru ndĩngĩhiũha gũkũhe ona tũmaĩ twa kũnyua. Na ĩgĩkũhe hena kĩrĩa ĩrenda. No ngoro njega ĩkũnyitaga ũgeni, nĩ woka karibu sana, karĩra haha. Ke gwethere tũindo twa kũrĩa, tũmatunda, tũmarigũ, ũcoke rĩu ũhe ũhoro ũrĩa ũrenda. Ngoro njũru mũikaraga nake hau mathaa merĩ, nĩguo rĩkũragia, nĩ ũkũrĩa? Nĩ uma ũnyue? Ũguo na angĩkorwo kuma kĩrathimo gĩkũgeraga irio-inĩ nĩ kĩhĩtũkire. Kĩrathimo kĩa irio kĩho, na kĩrathimo kĩa irio gĩkoragwo gĩkĩrĩ kĩa araika. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Wahota kũnyita mũraika ũgeni, wahota kuona mũndũ ũkĩte na thuti na nĩ kũgwa aragwa nĩ kũhũta, wĩciragie no mũndũ. Wamũhe tũmaĩ tũu akoiga hĩ, mũndũ ũcio nĩ anjĩka wega mũno. Nyuma handũ horu, no nĩ ahe gakombe ga cai, nĩ ahe gakombe ka iria. Ngai mũrathime. Ũcio nĩ mũraika wa kũrathima, mũraika wa gũtuga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩu nĩ kĩrathimo kĩa Biblia. Atĩ ndokire gwaku ndĩ mũhũtu, ndwaheire gĩa kũrĩa. Ndokire gwaku
ngikuhe mai ma kunywa ukinyingata tondu okire ndi mutarukire. Riu muthi mundu na no oke na thuti na tai na ni muraika. Ngai arotuiguirira tha ariu na ithe witu. Ngai ona uratuhe ngoro njega ya gukurana. Na ngoro theru ni ikuranaga ugwati na rua. Mwathani urotuiguirira tha no tuhe ngoro theru. Utumbire ngoro ingi njeru. Utumbire ngoro ingi theru. Mwathani arogocwo muno. Hallelujah. Ndiĩ kana nĩ waigua ũhoro ũcio. Ũmenyerere ngoro yaku ĩ theru ndĩgathũkio nĩ mũrata guo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩũka haiya ũtũũraga gũkũ gwa gĩthirĩ ka wakĩgĩire kuo. Ndũgacokanĩrie na mũndũ. We ũtũũraga gwa gĩthirĩ kana kwa Ngai. Andũ arĩa matũũraga gwakwa nĩ bamĩrĩ yakwa. We tũtũũraga kwa Ngai nawe tũmathagia muoyo wa tene na tene. Nĩ kũnyitanĩra tũnyitanagĩrĩra ũthamaki-inĩ. Nĩ kũnjĩkĩra ũnjĩkĩraga hinya na ngagwĩkĩra hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũkũ ti gwa gĩthirĩ nĩ kwa Jesũ witũ. Na tũgĩte na mwĩhĩtwa tũkoiga tũtikuma tondũ tũrĩ andũ a ngoro theru. Tondũ tũrĩ andũ a ngoro ĩtarĩ na gĩko. Ũngĩtuĩria andũ aingĩ haha me ngoro theru mũno ona arĩa njaragia nao. Nginya ngoragia Ngai ka waheire andũ a ngoro yakwa Mwathani. Mũndũ ũraigua mũgambo wa Ngai, mũndũ ũrathĩka, mũndũ ũreciria tu gwĩka wega, o gũtungata tu Ngai. Mwathani arogocwo. Na ngoro theru ndĩrĩ ngarari. Ngoro theru ndĩrĩ ngarari tondũ nĩ yathĩkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Ngai tũmbĩre ngoro theru. Ngai tũmbĩre ngoro ĩtarĩ na gĩko. Nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Andũ a ngoro theru ona ũngĩmũhũrĩra thimũ mũhe thĩna akwĩra woi nĩ ndaigua ũhoro ũcio. No ũmũthĩ-rĩ ndiuma na ũndũ ngũbangĩte. Reke tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Ona no age gũkũ-promise gũkũhe kĩndũ. No akũmĩrĩrie akwĩra woi nĩguo ĩ. Reke tũhoe tu Ngai. Ngai ahingũre njĩra tondũ nĩ wĩra wake. Ũkaigua mũndũ ũcio-rĩ ona ndũgũthiĩte kũmwĩra hihi ũkĩbatara mbeca. Ũkaigua nĩ anyita ũndũ ũcio na nĩ aũnyita biũ agakwĩra reke tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Na Ngai akũhotanĩre na ahotanĩre wĩra wake. Na arakwĩra ũguo na gĩkeno ndarĩ ũndũ atigĩtie. No, wĩra ũcio no tũkũruta. Acio nĩ andũ a ngoro theru. Wathiĩ kũrĩ andũ a ngoro nditũ, ngoro ĩ gĩko. Ĩhĩ. Ngwendaga kũmĩte. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona gũkũ gwitũ nĩ kũgiginyana. Tarĩu njĩrĩgĩte kũrĩa nyama iyo na niĩ ndĩrarĩa nyama o mũthenya. Ngoro theru nĩ ĩrĩ mwĩtĩo wa ũmwĩrĩ ũyũ. Ũngĩona nĩ ndĩrathiĩ na taxi-rĩ, ndigĩte macini yakwa hau-rĩ, nawe ũgeciragia nĩ wega ũrerwo. Icio nĩ ngoro ciĩ gĩko na no igarũrirwo ihote gũtungata Ngai tondũ nĩ ngoro cia mwĩtĩo. Kana ũngĩaga kwĩra njuma na tũmirioni twĩrĩ haha-ĩ na ciuma na wĩra atĩ ũkwendaga 20,000. Niĩ ndĩ na mirioni 2 no nĩ ngwendaga ndĩna ũndũ ngwĩkaga nacio. Icio nĩ ngoro cia mwĩtĩo irĩ o thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Irĩ o thĩ ĩno. Na wĩra ũyũ wa Ngai ũrabatarania andũ mena ngoro theru. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ gĩko, ariũ na ithe witũ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru na mũigue nĩ mũtheru.
na ndarĩ mwĩtĩo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩaga. Niwe mwene thĩ, niwe mwene thahabu, niwe mwene fedha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ithuĩ nĩ twagaga kũiganĩra. Ngai arotũrathima. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 51 raini ya 10 niho tũrĩ. Thaburi 51 verse ya 10. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. No tũrathoma ndona twandĩkĩrwo nĩ Margaret. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Thĩinĩ wakwa cokia roho mwerũ mwĩkindĩru. Mwathani arogocwo. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Thĩinĩ wakwa cokia roho mwerũ mwĩkindĩru. Ndũkanyingate nyume harĩwe, na ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Roho mũtheru ndarĩ mwĩtĩo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Roho mũtheru ndarĩ mwĩtĩo. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ tũkũbatara kũthaitha Ngai mũno, na twĩre Ngai ndagatũingate tume harĩwe. Ndũkanyingate nyume harĩwe, na ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Bwana asifiwe sana. Hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na roho mwĩyenderi. Roho mwĩyenderi nĩ kuga nĩ roho ũtegũtindĩkĩrĩrio gwĩka maũndũ. Roho mwĩyenderi nĩ kwaga gũtindĩkĩrĩrio kũruta wĩra wa Ngai. Ũhoro wa roho mwĩyenderi nĩ ũhoro mũhũthũ mũno na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ ngoro theru, roho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wao nĩ roho mwĩyenderi. Ndatindĩkagĩrĩrio kũruta wĩra wa Ngai. Na tareke ngwĩre, no thikĩrĩrie na ũigue, ndabocagwo kũruta wĩra wa Ngai, na ndatuagĩrwo itua ũkũruta wĩra kiwango kĩa mathaa 5 wa Ngai kana mathaa 2. Arutaga ũrĩa ngoro yake yatua, ũrĩa atindĩkĩrĩrio nĩ roho mũtheru, roho mwĩyenderi, na akinyia harĩa akinya ndangĩongerera, ndangĩkĩria ndagĩka ona ĩmwe. Roho mwĩyenderi ona angĩongakũhe ciringi 5, tiga kũmũringĩrĩria ũmwĩre hingo endaga 10. Tona wa andũ mahĩtagia nĩ gũkuithia andũ ndigiri. Nĩ akwĩra atĩrĩ niĩ ngũhota gũkua nginya haha, no we nĩ ũrenda akuwe nginya harĩa. Ĩhĩ, roho mwĩyenderi ndakũmagwo. No ngĩaga gũtaũkwo andũ aku mena roho mwĩyenderi, mũndũ akwĩra ngũkinyia hana, ngũruta wĩra ũyũ nginya hana, tiga kũboca. Tondũ roho ũrĩa ũramadrive nĩ roho wa ngoro theru. Na roho na ngoro theru na roho mwĩyenderi mũndũ akoragwo anengeretwo thĩinĩ wacio nĩ Ngai, ekĩrĩtwo thĩinĩ wacio nĩ Ngai. Cikorwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũteyendagĩra ona kwĩheanĩra indo ciake thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, na ndũrĩ ndũngĩmwĩka, na ndũngĩrũgamia kanitha tondũ mũndũ ti mũheani, ona nĩ ũkũmũtungatĩra ta andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndũngĩmũthinĩkania mũndũ ũcio athiĩ aturĩinĩtwo ũhoro-inĩ wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndũkanyingate nyume harĩwe, na ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na roho mwĩyenderi. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩ ndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku. Kaingĩ nĩ twĩhagia na ngoro na meciria tũtekũmenya. Acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we.
Ati na niĩ ndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku Ngai. Acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we. Andũ aingĩ arĩa mahĩtĩtie makoima njĩra-inĩ cia Ngai. Andũ aingĩ arĩa mahĩtĩtie makoima njĩra-inĩ cia Ngai. Andũ a ngoro njega nĩ mamacokanagĩrĩria. Andũ aya ehia, andũ a ngoro njega nĩ mamacokanagĩrĩria nĩgetha magerage njĩra cia Ngai. Andũ acio moimĩte wega-inĩ wa Ngai mahĩtĩtie macoke kũrĩ Jehova. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na macio nĩmo maandĩko marĩa tũkũbangĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai aromũteithia mũtuĩke andũ a kũgĩa na ngoro njega. Mũtuĩke andũ a kũgĩa na ngoro ĩna thayũ. Ngoro njega, ngoro yendete Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũrutagĩrwo ũira nginya nĩ tũtata twaku na tũanko twaku. Anti anakuanga na roho safi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mamu anakuanga na roho mzuri. Hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga Waithĩra wakwa class 8. Magĩka kĩgeranio na kairĩtu. Na ngwĩciria getagwo Mũgũre kairĩtu kau. Na kairĩtu kau gakĩhĩtũka kũrĩ Waithĩra. Nĩgatigĩte Waithĩra na marks 10. No gatiarĩ na waga gwathomithia. Na gatiarĩ na gũkanyita guoko kaingĩre form 1. Nĩ mwana warĩ na mathĩna maingĩ mũno. Waithĩra agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩ, usijali, nitakupelekea baba yangu. Anakuanga na roho safi, na wewe usiogope, umwelezee mathĩna yako yote. Mtihani ikitoka tu hivi, tutaenda na wewe. Na ninajua utasoma mpaka form 4. Sio pesa, ni upendo. Mwiritu ucio magĩthiĩ magĩũka ngĩona Waithĩra na mũgeni. Ndũkana harasi mwana. Agĩkĩnjĩta kando, akĩnjĩra sasa, huyu ni rafiki yangu wa karibu sana. Na tumesaidiana mambo mingi sana. Baba huyu tumesaidiana. Karibu sasa, watoto wa class 8 wamesaidiana nini? No ugakira tu uthikiririe mwana. Lakini huyu mtoto hana wazazi. Leo akiambilia commanding tone, ni ali commanding tone. Huyu mtoto hana wazazi. Hana watu wao. Amepita mtihani. Unataka aende wapi? Leo ngimenya ucio nĩ gĩthire. Ucio nĩ ũndũrũme wa gĩthire waingĩra thĩinĩ wa Waithĩra. Ngĩmwĩra hata mimi ningefanya tu kama ni mimi ningefanya tu venye umefanya. Kumletea mzazi mwenye ataweza kumsomesha. Utamsomesha? Atasoma? Unajua wewe ukisema inakuanga ni hivyo. Agĩthiĩ akĩra mũirĩtu, si nilikwambia. Thukuru ile yetirwo. Ndathire nginya kuo. Ngai akĩndeithia ngĩhota kũrĩha tamu ng'ima. No mwaka mũgima. Nĩgetha hote kwĩbanga nĩ ũndũ wa ciana ingĩ. Mwana ũcio nĩ athomire na akĩrĩkia. Na ona ndirĩgĩte kũmenya ũrĩa atũraga oima form 4. He mama wao weyumĩririe warĩ UK. Mama genuine. Ũrĩa watigarĩte kwao. Ngĩtiga nĩ manyitana, nĩ mamenyana, na gũtuĩka nĩ agũteithia mwana ũcio arĩkĩtie form 4. Na tũkĩaria twaragia na ũhoro ũcio nĩ wacokire ũgĩgĩthira. Reke nginya ciana igakũrutagĩra ũira ũrĩa ũhana. Na ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũmbĩre ngoro theru. Twanaga gũteithia andũ marabatara ũteithio, tondũ tũtirĩ andũ a ngoro theru. Twanaga kũruta wĩra waku ũrĩa ũtariĩ,
tondu tutiri andu a ngoro theru. Twanathinĩkania mĩoyo tondu tutiri andu a ngoro theru. Ona kanitha-inĩ twanathinĩkania andu nĩ kwaga gũkinyanĩria matuĩro marĩa matuĩtwo ma maruta tondu tutiri ndungata cia ngoro theru. Ngai ndũkanareke tuthinĩkanie mũndũ o wothe kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Ndũkanareke. Ngai tũmbĩre ngoro theru. Ngai twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩgũthaitha ũtũmbĩre ngoro theru. Ngoro theru nĩ ĩkũhũthia wĩra ũyũ waku. Ngoro theru ndĩrĩ njukũ. Ngoro theru ndĩrĩ rũmena. Ngoro theru ndĩrĩ rũthũũro. Ngoro theru ndĩthinĩkanagia wĩra wa Ngai. Ngoro theru ĩgũtungataga na gĩkeno. Ngai twagũthaitha ũtũmbĩre ngoro theru. Tũmbĩre ngoro theru Mwathani. Theria ngoro ici citũ. Cianathinĩkania wĩra waku nĩ tondũ wa mwĩtĩo na kuga tũtingĩkuona nona na tũtingĩkona nona. No ngoro theru ndĩrĩ mũthutũkanio. Ngoro theru nĩ yũmagĩrĩria ruo-inĩ. Nĩ yũmagĩrĩria mwaki-inĩ. Na ĩgatigĩrĩra nĩ yahingia uge wa Jehova Ngai. Tũmbĩre ngoro theru Mwathani. Tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana. Twahoya ngoro theru. Tũtikanathinĩkanie arĩa twĩtanĩtio nao. Tũtikanathinĩkanie arĩa tũrutaga mawĩra nao. Tũtikanathinĩkanie arĩa mokaga kĩgongona-inĩ. Tũmbĩre ngoro theru mwene thayũ. Ngoro ĩna hinya wa Roho Mũtheru. Ngoro ĩkwendete. Ngoro ĩnyihagia. Ngoro ĩteng'eraga ĩgeke wega. Ngoro ĩtũmaga wĩra-inĩ waku. No ti ngoro ngũta. Twaregana na ũgũta wa ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tondũ wĩ Ngai, ngoro theru nĩ ĩtũmaga ona nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa ĩtahetwo tondũ wa gũkwenda tu. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Na we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũmbĩre tu ngoro theru. Tũmbĩre tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũmbĩre tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũcokerie tu gĩkeno kĩa ũhonokio witũ. Tũcokerie tu riri wa kĩgongona. Mbeũ ya ũhonokio reke yonekane. Hinya wa ũhonokio reke wonekane. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Twĩ harĩ we Ngai. Twagũthaitha ũtũmbĩre ngoro theru tondũ nĩ ũthaithĩkaga Ngai. Tũhe ngoro ya gĩkeno nĩgetha ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
Mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagena hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda ariguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ muthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Maya ni mahoya ma rũcinĩ marĩa marĩ gũkinyagĩrĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana, tabarĩra ĩrĩa we ũtangĩtigithia. Wĩra wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhĩtĩre na nĩ wega andũ arĩa mekũhota kwambata irĩma-inĩ mambata irĩma-inĩ. Andũ arĩa mekũhota gũthiĩ ngurunga-inĩ mathiĩ ngurunga-inĩ. Maithori maitũ nĩ megũkinyĩra Ngai, ruo rwitũ nĩ rũgũkinyĩra Ngai. Arahũraga roho waku o rũcinĩ ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahũka. Tũgathĩnjĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Gĩthire. Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrigwo gwĩka atĩa? Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrania maya nĩ maũndũ marĩkũ? Mathaa macio waikarire wĩthikĩire. Ngai ũyũ tũracaria wa restoration, Ngai ũyũ cokagĩrĩria nginya na mathaa maitũ nĩ tũrenda gũcompensatwo nĩwe. Thaburi 30:5 amu marakara make no ma kahinda kanini ĩndĩ mĩturanĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ na rũcinĩ ũgũkaroka ngemi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ambararia guoko gwaku, moko maku wĩre Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ Mwathani. Ona mahinda-inĩ maya itarĩ wĩra, ona mahinda-inĩ maya ndĩna mathĩna maritũ, ona mahinda-inĩ maya ndĩratahwo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ndũkahĩtũkagwo nĩ mahoya maya. Thana nĩ ciaku Immanueli wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ithuĩ tũretĩkĩra kũnyitanĩra hamwe tũhoe hamwe
na twĩtĩkanĩrie hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai ũyũ nĩ atwerũhĩria ngoro. Ngai ũyũ nĩ atũhe ngoro njega. Ngoro njega ĩtũmaga mũndũ atũũre mũkeni. Ngoro njega ĩtũmaga mũndũ atũũre na smile. Ngoro njega ĩtũmaga mũndũ atũũre matukũ maingĩ. Na ngoro njega nĩ ĩkũhingũragĩra njĩra kũndũ kũingĩ. Ona ũkĩruta wĩra handũ, ruta wĩra na ngoro njega. Tiga kũruta wĩra na ngoro njũru. Ona Mũgĩkũyũ githĩ ndoigire atĩ ũkiuma ndũkanaringithie mũrango. Tiga kũruta wĩra na ngoro njũru, ruta wĩra na ngoro njega, wĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Ona wĩ hau ũrĩ, andũ acio me rungu rwaku kana me igũrũ rĩaku, korwo na ngoro njega nao. Ndũgakorwo na ngoro nditũ. Ngoro nditũ ndĩhotaga gũkua maguta ma gĩkeno, nĩguo ibuku rĩa Isaia 61:3 yugĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na tũtige ũgũta. Tũtige ũgũta wa gĩthomo gĩkĩ. Tũtige ũgũta. O mũthenya gĩaga na ngoro njega ya kwenda kũmenya gũthomirwo atĩa, kwĩrirwo atĩa. Ĩyo nĩ ngoro njega wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũgatũre wĩgwatagia bado na data. Gĩa na ngoro njega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 36. Ezekiel chapter number 36. Line ya 26. Line ya 26. Ezekieli nĩ ibuku rĩrĩa tũthomaga hwaĩ-inĩ, na nĩ tũgũcokeria mabuku maitũ kiumia gĩkĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Rĩu twĩ Ezekieli 36:26. Tũgĩthaitha Ngai atũmbĩre ngoro theru. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, raini ĩyo ya 26, atĩ ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Mwathani arogocwo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru. Ithe ndiakwĩra ngoro njororo ta nyama na ngoro theru ĩnyitaga kiugo kĩa Ngai, ĩkaga maũndũ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Take tũine hamwe korasi ĩto nĩ mũmĩũĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru. Ti maũndũ mangĩ, nĩ maũndũ ma ngoro theru. Ciugo cia Ngai theru cionage ha kũhurũka. Ũguo ngoro yakwa theru ĩna Ngai, ngoro yaku theru ĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Na to ciugo tu, nginya hakoneka ha kũhurũka kiugo kĩa Ngai. Ũguo ngoro theru nĩ ĩtũmaga kiugo kĩa Ngai kĩhurũke thĩinĩ wa mũndũ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrurumũkaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno theru. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Atĩ ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ,
na ndimwikire roho ungi mweru thiini wanyu, na ndimwehererie ngoro iria nyumu. Itikira kwehererio ngoro nyumu. Wi ngoro nyumu, ngoro nditu, ngoro njiru. Ino ndiri kiugo kia Ngai. Ngoro nyumu ndiri kiugo kia Ngai. Ono ngikona mundu wi ngoro njiru akiaria kiugo kia Ngai ni kwiboci. Mwathani arotuiguirira tha. Tondu ngoro nditu, ngoro nyumu ndiri uthamaki wa Ngai. Ororowia ngoro urathimwo ni Ngai, na kiugo kia Ngai giikare thiini waku. Ono ngikoo wina kiugo kia Ngai kiingi atia no thomete, na wina ngoro nditu, Ngai ndari nawe. No ndu ucio nduraguteithia, tondu kiugo kia Ngai kiambaga kworowia ngoro, igathera, ikagarura. Kiugo kia Ngai ni kigaruraga. Itikira ugarurwo ni kiugo giki. Mwathani arotuiguirira tha muno, ariu na arithe witu, ati tucoke twikirwo roho ungi mweru. Ngai aroiga atwikire roho ungi mweru, ngoro igitherire, ariu na arithe witu. Githĩ to inyuĩ mũrutaga ũira mũkĩ ũcio ngoro nyumu? Kwanja ringithanagio na ya Firauni, mũnene wa nyoka bũrũri-inĩ. Ati ũcio ngoro nyumu ona gũkĩra ya Firauni. Na nĩ kũrĩ andũ momagio ngoro nĩ kiugo kĩa Ngai, me ngoro theru, no nĩ momĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, matiũmĩtio nĩ maũndũ ma ũndũire kana mathĩ. Ta rĩu andũ a Ngai, ngoro ciao theru nĩ ikoragwo ituĩte matua. Ngoro ya mũndũ wa Ngai ti kuma ĩkoragwo yũmĩte, nĩ matua ĩkoragwo ĩtuĩte. Mwathani arotuiguĩrĩra tha, igatua matua mega na marumu. Na ĩtuĩte matua mega na marumu, ĩkoiga ndikũinamĩrĩra mĩhianano, na ndigũthikĩrĩria kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga na ũrĩa kĩrenda. Ndikũinamĩrĩra ũtonga wa andũ, ngũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩkanjonora. Mwathani arogocwo. Ngoro theru nĩ ĩhotaga gũtua matua ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngoro yaku theru ĩrohota gũtua matua ma gũikara ũthamaki-inĩ ũyũ. Ĩtue matua mega na marumu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, na wehererio ngoro nditũ. Ngoro ĩno nyumu yũmĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Ngai arotwehereria ngoro nditũ, ariũ na aithe witũ. Ngai arokwehereria ngoro ĩna gĩko, akũmbĩre ngoro ĩngĩ theru, tondũ nĩ waigua na nĩ ũremenya nĩ wĩyũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na andũ arĩa mathũkagia wĩra wa Ngai nĩ andũ arĩa me ngoro nyũmũ, tondũ ngoro nyũmũ nĩ ĩrĩ ũiru na wĩra wa Ngai. Ngoro nyũmũ nawe nĩ ĩrĩ ũiru nawe. Ngoro nyũmũ ndĩrĩ kĩhoto. Nĩ waigua? Ngoro nyũmũ ndĩrĩ wendo wa kiugo kĩa Ngai. No ta rĩu inyuĩ ngoro cianyu nĩ theru, tondũ nĩ mwendete kiugo kĩa Ngai. Woru ĩno ona tũngĩingĩra ndĩkuo kana itarĩ kuo, ta rĩu ndinahota kũingĩra
uhoro-ini wa magongona maria mararĩ andũ no nĩ kũigua ndĩraiguire ndanoga na ingĩingĩra ndĩ mũnogu atĩ no getha nyingĩre ndũngĩhota kũnderiba. Ũcio nĩguo andũ marigagwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a ngoro njega matirĩ maga kũnyitĩrĩra woro ĩno. Nĩ inyuĩ to mũrĩ andũ a ngoro njega no mũingĩraga gũthikĩrĩria take tũigue ũrĩa twerutĩte ũndũ mũna. No gĩcokera ũndũ ũcio kũũthoma na njĩra ĩngĩ. Ndũkanatinde ũkiuga nĩ repeat. Ona gĩkĩ kiugo kĩanathomwo kũndũ kũingĩ. Nĩguo ndanakwĩra. Ndĩkoragwo arĩ repeat. Gĩkoragwo kĩrĩ o kĩhunjio. Andũ a ngoro njega makiragĩrĩria nginya repeat ĩyo ĩgathira. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Ũkona andũ aya me ngoro njega maroiga ti repeat. Nĩ kanitha-inĩ marĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ marĩ. Na makomĩrĩria. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kuonania mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ andũ a ngoro njega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũhe ngoro njega. Ngoro njega ndakwĩra nĩ ĩkiragĩrĩria. Ngai arokwehereria ngoro nyũmũ. Ngai aronjehereria ngoro nyũmũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ. Ugai ameni. Ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu. Sorry. Ĩno nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa roho mwerũ. Roho ũyũ mwerũ ũtũmaga andũ mathiome thiomi. Ũgatũma andũ mamũkĩre iheo. Na ũgatũma andũ mathirwo nĩ guoya. Roho mwerũ, roho mũtheru. Arutwo mbere ĩyo ti roho matarĩ naguo. No ũgĩũka ũkĩerũhio makĩheo roho mũtheru. Magĩthirwo nĩ guoya magĩtiga gwĩtigĩra a mũthamaki Nerũ. Magĩtiga gwĩtigĩra Pilato. Magĩtiga gwĩtigĩra Kaisari Agosto. Magĩtiga gwĩtigĩra jemedari rĩngĩ etagwo Judasi. Ũrĩa marĩanagĩra nake. Magĩtiga gwĩtigĩra roho wake. Tondũ nĩ maheo roho ũngĩ mwerũ. Na maheo roho mũtheru. Na roho mũtheru nĩ egũka kũrĩ ngoro iria theru. Ũrocemania na roho mũtheru. Ũrogĩa na roho mwerũ. Ngai ũrohe roho mwerũ. Nĩ tondũ wa ngoro theru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nayo ngoro nyũmũ andũ momagĩra mbeca-inĩ. Ngoro nyũmũ yũmagĩra mbeca-inĩ. No ũngĩtĩkia andũ aya nĩ a ngoro theru ya Ngai na mena roho mwerũ, ona kanitha ũhũrĩtwo ũrĩa ũhũrĩtwo na wĩrĩtwo ũrĩa wĩrĩtwo, ndũcenjagia mũrutĩre waku. Tondũ ũyũ wa ngoro theru. Ngoro theru ndĩcenjagia mũrutĩre wa wĩra. Ona kanitha ũkĩrĩirwo ũrĩa uga nĩ tũkĩrĩirwo lakini tutatoa na tutaendelea kutoa. Kakwĩ mũndũ tũboca gĩtũrute ũkaigua mũndũ ũcio ena ngoro ya Ngai. No angĩ magacoka na thutha. Acio nĩ arĩa ngoro ciao ciĩtĩkagĩra kwĩhocia harĩ mĩĩrĩ ya andũ. Ndũkanetĩkĩre ngoro yaku wĩhocie harĩ mwĩrĩ wa mũndũ kana harĩ meciria ma mũndũ, tondũ gũkorwo ũrĩ mũhoi wa mĩhianano.
aingĩ anyu na manageria kũgarũrwo meciria no matingĩgarũrũka tondũ ngoro ciao nĩ theru na nĩ maheirwo roho mwerũ wa gũkũranaga maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ngoro theru, ngoro ĩna roho mũtheru wa Ngai, roho mwerũ, ndĩrĩhanagĩria ona ndĩngĩgũcokeria ũru, nĩ kũiganĩra iganagĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mũrĩ ngoro theru, Ngai aromũtũrĩria ngoro ĩyo theru. Ngai arogũtũrĩria ngoro ĩyo theru we. Mũndũ aigue hake na niĩ njigue hakwa. Ngai arotũhe roho mwerũ nĩ tondũ wa wĩra wake. Na roho mwerũ ndegũtũma tũthikĩrĩrie matũhũhũ. Roho mwerũ egũtũma tũthikĩrĩrie na twĩthomere kiugo kĩa Ngai, na twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai witũ arokorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Roho ũyũ nĩ mũtheru, roho ũyũ nĩ mwerũ. Ngoro ici nĩ theru, Ngai twarana na ithuĩ. Ngai tũmbĩre ngoro theru. Ngai tũhe roho mwerũ. Ngai twehererie ngoro ĩno nyũmũ ya kunanga maathani maku. Ngai ndũkareke tũthũkie ngwatanĩro itũ nawe. Ona twarumwo, ona twacinũrwo na twerwo atĩa, Ngai ndũkanareke thengie meciria makwa harĩwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũyũ aromũririkana. Ngai ũyũ aromũhe hinya. Ngai aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Atĩ nĩngamũhe, ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ingĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu. Gwĩkĩrwo twĩkĩrwo roho mwerũ thĩinĩ witũ. Na mwĩkĩrani nũ? Nĩ Jesu Kristo, nĩ Ngai Ithe. Twĩkĩrwo roho mwerũ. Onawe ĩkĩrwo roho mwerũ. Na ngũhe thiri imwe ya roho mwerũ. Mũndũ nĩ atongaga na njĩra ya ũũgĩ. Ũũgĩ wa ũtonga ũkagĩa igũrũ rĩaku. Ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai ũkagĩa igũrũ rĩaku. Na wagĩa roho mwerũ, tondũ maũndũ mothe nĩ merũhio, ũkagĩa na idea, ũgatiga maũndũ marĩa makũrũ, ona marĩa ũraiguĩte ũkamaiga thĩ, ũgathiĩ na mbere na roho ũcio mwerũ. Roho ũyũ mwerũ ũrwonginyĩrĩra, ũrwogũkinyĩrĩra. Twehererio ngoro nyũmũ. Ngwĩraga niĩ hunjagia nĩgetha ngona Ngai, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa hetwo, ndikanorio ngoro yaku kana meciria maku. No ti nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua, ti nĩ ũndũ wa kwĩhumba. Nĩ kwenda Ngai na ngoro theru na roho mwerũ, tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai arondeithia na gũteithie. Na nĩ tũgũ-claim gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tũ-declare nĩ tũgatũrania na Mwathani, ti kũbahatisha. Aca. Ithuĩ tũtikũbahatisha gũikarania na Jesu. Nĩ tũmũthaitha tũmwĩre nĩ tũrenda matukũ maitũ mathirĩrĩkĩra mũhuro wario tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũrutĩte wĩra ũrĩa tũhete. Twĩrĩte andũ a ngoro nyũmũ mororowie ngoro.
twirete andu a ngoro njiru na ngoro ndito matige kurituhia ngoro nduikaraga ngoro-ini nditu nitukumera na twirete andu matigane na mawaganu na mehia na matige itheru na wira wa Ngai na matige kumoku Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndahurirwo thimu ni andu maigana ona riria ndoigire uhoro wa kuina kirabu ni ta kumoku Ngai. Makinjira njuguku ciugo icio ngiuga ndiroiguku ndoigire gwakwa ndoigire kwa mundu uguo niguo kuri na no ngucokera ringi. Ngimera uguo ndoigire murio wa Nebukadnezaru andikirwo Menemene Tekel akiria na thuria ciake. Ngai ucio ti wa kuinairwo irabu-ini andu menjaga magikaga maundu mothe maria marenda gwikwo kuu ni kumuku Ngai na ndiroiguku na ndirericuku na ndirakuinamirira. Bwana asifiwe sana. Kuria na kunyua ndibei na kurira indo cia kanitha gwatumirie thamaki uthire kwaya gukorwo kumuku Ngai guku nikuo gutumite bururi ugerere thina-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu no tuteithie kwaya gukorwo ni uragereria ciana ruo-ini tondu thira kuinana Ngai irabu-ini winjaga coke unjire hau njuguku tiga riu we ona korwo ni anene a bururi ndingigukwo ona korwo ni anene a watho ndingigukwo kiugo njugeire kigongona-ini na ndicenjagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na gitire sore kiugo kia Ngai gitire sore ni tumukite Ngai na njira nyingi tugitua twi ngoro theru no ni ngoro cia gutherera andu no ti Ngai nigetha tuhote gutunyana. Ngai witu ni mwihokeku na ndakwirire ni thikagiririo ni andu me woro-ini na matari woro-ini na ngi magataura uria ndiroiga na magataura wega muno. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku rekei tukona ngoro theru tutige ukona ngoro nyumu ngoro cie giko ti mundu cie ngoro igiko ngoro njuru iragwo wi ngoro theru kuma umuthi. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti na riri ti hinda ria kuoha kanitha wa Ngai riri ni hinda ria kuohora kanitha atungatiri ni hinda ria kuohora andu mathie magatungate Ngai wa irima-ini ni hinda ria kurekereria andu mathie magatungate Ngai matari ciuria mangiurio. Ti hinda ria gucokaniriria andu ati umahingire ni hinda ria kumera riu umagarai ciana ciakwa umagarai. Bwana asifiwe sana na mumagare na uhoro. Hari undu umwe ngumwira wa prodigal son. Prodigal son agenagia muno aturite o nyumba ya ithe tu kuria ariaga kwao gukomakomaga kwao kurororuraga hau nja hao uguo ndari exposed. Ndeciragia ithe hari wira arutite kumuiga uguo. Ahunjia ingi maturite ta prodigal son riria mekurekererio mathie nja niguo mekumenya haiya kwi wira muthuri uyu arutaga
prodigal son ndamenyaga thirio imerire na kuunja gikora haya ni kuri mitura ya barabara-ini tumenyerete kuria ya bara ya mucii hi ni kuri atumia mendagia marithu ni kuri mendagia itenge akimaka nigetha amenye ithe no tigagai kuona umaraya ona ikuohwo mwana uyu wohetwo mucii. Bwana asifiwe sana. Lilia tiri indo ciake nigetha ahote kumagara tondu angiagithire maguru ithi ari na ngari ari na indo nyingi athire agikora haya aga tani ukarora muiritu uri uhingagirwo tani ukarora ciana iria ihingagirwo iwe koragwo ari spirit ya prodigal son. Bwana asifiwe sana. Agathie agakora atiriri ati kamuthiguiti ri niwe uregurira tithe tondu amenyerete dad nataka riwe haha iguriro-ini tondu aguragirwe wiki agakora he mundu ungi witiranitie nake akamasi hata mimi unibaie akioya ithenya ria ithe akirugama ithenya-ini ria ithe akiambiriria kugurira andu akiambiriria ku amenyerete kuona tuiritu twa neighbor akiambiriria kuona tumicericeri akiambiriria kuona tume Philippines we ekumagaurira atia sausage na smoke na niwe uragura ru arenda guikarira giti gia ithe ciana iria ciendaga guikarira iti cia maithe ikorwo na kirumi kinene muno to macokaga menyihitie. Bwana asifiwe sana. Kiu ni githomo kirito muno kia prodigal son no tukioyaga uguo na njira huthu indo ciathira athinika agitio ni mucericeri chips akiaga agitio ni mu Philippines kairitu ka mu Philippines gaceke kari hau muno cio wa kianda sausage akiaga akirwo rihe nyumba mweri wa mbere mbeca iria netwo ni ithe ni ciathirire utongo uria akuite wa ithe ni wathirire no uma ni atiriri mwana ucio ari thukuru akamenya I have to respect my parents whether I like it or not. Hallelujah. Kire mekurura morure no aitu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akiona nyũmba nĩ ndahingĩrwo mweri wa mbere, mweri wa kerĩ nĩ ndaingatwo tondũ landlord matirĩ tha, ti othe metha. Ona angĩ makwĩraga thiĩ na mbeca icio wona nĩ ũkarehe, acio nĩ arĩa me ngoro njega. Angĩ magũtahaga nginya thitobu ngũrũ, na angĩ matahaga nginya tauro cia gwĩthamba, ũkarĩu rĩu ũyũ wakua tauro ya gwĩthamba gĩko-rĩ. Nĩ ngoro nyũmũ na ngoro nditũ. Mwathani arogocwo mũno. Athire akĩremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba, agĩetha wĩra. Mũndũ warĩ CEO akĩambĩrĩria gwetha wĩra nginya wa nyũmba, onire wa Samba Boy kwanja wa kũrĩithia ngũrwe, na ndarĩhagwo nĩ hagũkoma aheagwo anga na gĩa kũrĩa. Wĩrute na prodigal son. Tiga kũmuonaga na njĩra ya gũthiĩ kũhũra ũmaraya. Muone training yaingĩririo ya gũtũma atĩe mũciari. Training yaingĩririo ya gũtũma amenye who is a father. Ona gĩcoka kwao nĩ andĩkĩte paragraph. Ngai, nĩ ndakuire mĩgũnda ĩrĩa yarĩ yakwa, nĩ ndakuire gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ gĩakwa, nĩ ndakuire maũndũ makwa mothe ma mũciĩ. Rĩu-rĩ, handũ ha nyandĩkwo nĩ Mũgĩkũyũ-rĩ, ke ngandĩkwo nĩ baba. Prodigal son niĩ ndĩmuoyaga arĩ training ya ũtũũro wakwa. Ndingĩnyarara mũciari wakwa.
Bwana asifiwe sana. Na ndinginyarara haria ndutite na haria nginyitie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andĩkire ũhoro paragraph, nĩ ngũcoka kũrĩ baba niĩ. Ũira wake awandĩkĩte handũ. Ngamwĩre baba, nĩ njĩhĩtie igũrũ na ngakwĩhia we. Nduta orodha-inĩ ya gũkorwo ndĩ mũrũguo tondũ na ndigakũgaya. Indo ciaku nĩ ndarĩte, nĩ ndaitangĩte. No rĩrĩ na kũrĩa nja andũ a wĩra rĩ, matirĩaga wega. No andũ a gũkũ gwaku nĩ marĩaga wega. Nyandĩka tu wĩra baba. Nĩ ũhoro mũritũ. No ũhoro wĩ ruo, no ũhoro wĩ maithori maingĩ. No tũũthomaga tarĩ itherũ. Tũũthomaga tarĩ ithako. Wĩ maithori maingĩ na ruo rũnene. Training ya pride ĩrĩa prodigal son aingĩrire nĩ ya gũthiĩ kũrĩ ithe na kũmwĩgũthĩra gĩthũri. Niĩ rĩ, I can survive without you. Nengera indo ciakwa niĩ ndĩthiĩre. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mwĩtĩo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuhunjia makinya makoiga no. Ona niĩ nyambĩrĩri kanitha gakwa. I can start my own church because I'm anointed one. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ time ikinyaga ya mwĩtĩo. No time ya gũcoka. Time ya kũnyihio nĩ Ngai. Ndũgeterere kinye. Andũ mahota gũthiũrũra mũtwe. Ndũgeterere ihinda rĩu rĩkinye rĩa kũnyihio nĩ Ngai. Ũrĩa mĩtĩ ya mĩkarabi ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ ngũrwe, makoro ma mũtĩ wa mũkarabi. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. He hĩndĩ ndathomithirie ndungata cia Ngai tanyihĩire 8 ũhoro wa prodigal son. Kanitha-inĩ ũmwe ndathiĩte. Othe makĩrĩra na makĩnyitwo nĩ kĩeha. Maithori hi matarĩ ma kwĩrwo. Ngai akĩmacuca ũhoro-inĩ ũcio. To Ngai nĩ arekagĩrĩria ũhoro wa gũcuca ngoro. Ngoro ĩgĩtherio. Ngoro ya prodigal son ĩgĩtherio, akĩnyihĩria ithe. Akĩheo roho mwerũ, akĩmenya nĩ ngũinũka mũciĩ. Ngai aromũhitha mũno andũ a Ngai. Ũhoro ũrĩa Ngai akoragwo andeithĩtie naguo nĩ ũhoro mũritũ. Na ndũngĩthira. Na no ũgũtongie, no ũkũhingũrĩre njĩra na no ũgũthĩnie. Nĩwe ũkũmenya. Ta njĩra yetĩrĩ kamathaa mathira. Nĩ mũkũnjĩra kũrĩa mwaroria mathaa. Haiya. Kĩai tũkĩhoe. Wega waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Hinya waku nĩ ũtũiganĩte. Wĩhokeku waku nĩ ũtũiganĩte. Tha ciaku nĩ ũtũiganĩte. Ngai tũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ. Tũharũrũkĩrie roho ũngĩ mwerũ. Twĩtaũkwo na twĩmenye. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya Mwathani nĩ ũmaheaga indo na magaciruta nyũmba-inĩ yaku, kĩgongona-inĩ gĩaku. Maharũrũkĩrie roho mwerũ na ngoro theru makĩruta wĩra ũyũ, arĩa wĩtĩte na arĩa makwendete na arĩa ũtũmaga na ciringi yao. Jehova marathimage. Arĩa ũtũmaga na ikũmi rĩao. Jehova marathimage. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũtũmaga na indo nyingĩ ciao, marathimage. Othe nĩ ciana ciaku, mũndũ ũrĩa ũrĩ na mũndũ ũtarĩ. Ithuothe tũrĩ andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũĩ arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Nĩ ũĩ arĩa ngoro nditũ na arĩa ngoro ngeni. Nĩ ũmoĩ. Arĩa maheanaga makenete,
aria Paulo arĩtie ũhoro wao, ndaria ũtugi waku Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ wĩgocithie nakĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ Tuesday, hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo hamwe Ngai witũ atũteithia na tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ na mahoya mũno, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũndũ wa kerĩ, rũciũ nĩguo tũkoragwo na Jambo Radio, na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, mwana wakwa ndicenjetie, ũguo no tũkanyitanĩra wega kuma thaa 9:30, na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũnyitĩrĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, andũ arĩa mũkoragwo YouTube, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũkaga tu kũnyitĩrĩra na kũnjĩkĩra hinya. Nĩ mũnjĩkagĩra hinya okorwo mũtiũĩ. Ndoraga ũguo ngamuona ngera Ngai nĩ thengio. Kanitha nĩ uma na andũ. Jambo Radio rĩ nĩ kuma na andũ a Ngai. Ngai aromwĩkĩraga hinya, na rekei tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twĩkĩranage hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩtĩkie nĩ muombĩrwo ngoro njerũ, nĩ mwaheo ngoro njerũ na roho mwerũ, na ngoro nyũmũ nĩ ciathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuonane hwaĩ-inĩ na tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ndĩmwendete wendo ũtarĩ ũhinga, wendo wa Mwathani, wendo wa magegania. Nĩ ndĩmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, nĩ tondũ wa gũtuĩka itugĩ njega cia wĩra wa Ngai. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Nĩkĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa 9 arĩguo Septemba, tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta.
na kiria Ngai arandaithirie ndekererie ona kwanyua korwo ni utondoiraga ni ukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu na ngikorwo gutire kwagia mbegu yothe njeri ni yaciarika ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndukareke ũhaka ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndukanatĩre. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ. Mahari yore na ume comfort zone neri yore thiini wayo utue mikweno yothe kuohete minyororo ino yothe kuohete roho wothe okuohete wa ndiri na wa gukuguoyohia tondu roho wa ndiri ni uri roho wa fear. Ngai kigongona kiama weherie ni tondu we wi Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1 Kamuhari 16 kwambĩrĩria 11 rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka. Maithori maya watũra ũrĩraga mahana mwaki, maithori mahiũ, maithori mena ruo, nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire. Rĩu maitho nĩ kũma momaga nĩ ũndũ wa ruo. Ngai arotuanga chaini ĩno. Tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Egethire. Wendaga woe karamu na karatathi ka meciria utare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira. Githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai? Ona ũngĩrwo wandĩke ũrĩa cabaibaga ũtangĩkiuga, githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai? Ni ogũkũ kwa mũrata wa Ngai FM, YouTube ya Archbishop Dr. John Egethire, o ũndũ ũmwe na Facebook Live. Ngai wa muoyo arokũrathima.